Gĩko kĩa arwaru bũrũri-inĩ gĩtirĩ na kamweneni ka mwĩhoko kuona mwaki wa mũgomo wa arigitani ũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩrio. Mũthenya wa 22 thĩinĩ wa mũgomo ũyũ, mandagĩtarĩ kĩũmbe nĩ maũnyitĩte mbaru nao makaiga mĩro yao thĩ. Makiaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta hamwe na mandagĩtarĩ a kĩama gĩa KMPDU, maugĩte wĩra wao nĩ wagĩrĩirwo bata nginyagia nĩ thirikari. Mũthĩ twacemania na mandagĩtarĩ anene a Kenyatta, nĩtwaiguana onao nĩ makũrũgamia wĩra. Ũndũ ũrĩa thirikari tũramĩrĩte ĩno nĩ ũmũthĩ nĩ wiki ya gatatũ, tũrĩkirie wiki 3 ciathira, tũtirĩ twaiguana. Maũndũ marĩa twamĩrĩte, maũndũ 19, ona gũtirĩ ona ĩmwe thirikari ĩrenda kũigua. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũgomo ũyũ ũhiũhĩirie ngwatĩro, gũkũ arwaru makĩrigwo marore nakũ, kuona kwĩgucia kwa motungata ma ũrigitani oro hamwe na mamwe kwaga kaimana nĩ ũndũ ũhatĩrĩire arwaru aingĩ. Ndĩna mũrwaru gũkũ PGH, my mom, na ndokĩte on Tuesday from Sanane na thondekirwo ndamũtwarire ICU kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ. Na andũ marakua, andũ meroreire hau. Hata hiyo siku nilikuwa unaona watu wanaenda tu ukiwa hapo. Wasoti maneno wagonjwa watibiwe, hiyo ndio muhimu hata kuliko unga. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisumu, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrigitani Mary Mũrĩũki nĩ athing'ĩrĩirie mandagĩtarĩ gũcokereria wĩra-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria mabata mao, akiuga nĩ ĩrekereire bilioni 2.4 cia interns, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ mandagĩtarĩ. By yesterday, the government had released about 2.4 billion Kenya shillings to at least ensure the interns, which is one of the reasons that they are on strike. They report to their respective health facilities. At least there is a step forward. Mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura akiaria arĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, orĩtie mandagĩtarĩ macokererie wĩra-inĩ na gũtungatĩra mũingĩ, kuona mĩario ya kwagĩrithia rũhonge rũrũ no ĩrathiĩ na mbere. The national government has initiated varied measures to meet its obligation and responsibilities, including providing grants and scholarships for eligible postgraduate medical officers of 2.4 billion for the immediate deployment and posting of the 2023-2024 cohort of medical student interns. So that is the position of government in that regard, and we are calling upon the intern doctors to pick their letters today as directed by the Ministry of Health and report to work. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ igoti rĩhete thirikari hamwe na mandagĩtarĩ thikũ 14 cia gwetha kĩhonia gĩa kũnina mũgomo ũyũ na mĩario ya ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Watĩra wa Nduati.